Ũgakaribicwo nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩyonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ĩ hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ naniĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai witũ na kwĩhoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi nĩ cia Ngai, wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo na tũkarahũrwo nĩgetha tũgathĩrĩrie na tuge Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa tũteithĩtio naguo nĩ Ngai witũ na ũrĩa twĩhokeirwo. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Hallelujah. Opportunity. Build a Sorry, sorry. Icio ciĩtagwo ads. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai nĩwe ũhotanagĩra andũ aku. Ona tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ũngĩthengia hinya waku tũtingĩtũũra ona second ĩmwe, nĩ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe. Mĩhũmũ ĩno tũtũũraga nayo nĩ yaku, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa wamĩgathĩkanirie. Ũrĩa thakame ĩceraga mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya yaingĩrĩirio ha na ĩngiumĩra ha. Ũrĩa meciria mekĩrirwo thĩinĩ wa mũtwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo. Ti itherũ we wĩ Ngai kĩhoti. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũthure gũikaraga ngoro-inĩ citũ, na ngoro nĩ kega kanini mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai ũngĩiganĩra handũ o hothe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, ndekera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia mũno. We ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũmbe mũndũ. We ũĩ ũrĩa wombire mũndũ. Aya angĩ a thĩ nĩ kũgeria mageragia, na matirĩ makinyĩra ũmbi waku. Ũũgĩ wa thĩ nĩguo kũnina thĩ, no nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ũũgĩ waku nĩ ũgũtũũra. Niĩ nderirĩria ũũgĩ waku gũkĩra ũũgĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia, no no ũtũheaga ihinda rĩa tuge wĩ Ngai. Ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra mĩbango itũ ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana ta witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ andũ arĩa me woro-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra na ũkamatua itugĩ njega cia wĩra waku kĩũmbe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩhokeku nĩ waku we Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene riri. Nĩ thengiũ nĩ gũthagathaga ngoro ĩno yakwa, na nĩ thengiũ nĩ gũthagathaga meciria makwa. Nĩ thengiũ nĩ gũthagathaga matũ makwa. Thagathaga matũ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, tondũ nĩ mekũigua na nĩ mekuona maũndũ maingĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Ũratwĩrire tũtherie nyũmba citũ na Ngai tũhotithie gũcithambia na gũcitheria. Tũhotithie gũtheria ngoro ici citũ, tũhotithie tũtigakorwo na ngoro njũru, tũhotithie tũtigakorwo na meciria moru, tũhotithie tũtigatururĩrio rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ ndaimono nĩ irehĩtire na irarũgama. No hinya wa Caitani nĩ mũhote. Wega nĩ gũkinyia ũtugi waku na ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ, wa kũigua aigue, wa gwĩtĩkia etĩkie, wa gũkararia akararie. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku na makaũigua. Mũgambo waku ndũrĩ handũ ũtangĩgerera, nĩ ũgeragĩria ndigiri-inĩ, na ĩgakinyĩria mũnabii, mũndũ wa Ngai ndũmĩrĩri. Ũrimũ wa mũnabii ũkĩonekana, hinya wa kwaria kwa ndigiri ũgĩtũgĩrio. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarie nawe, nĩ thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Arĩa ngũthaithanĩrĩra nĩ ũkũmaigua, arĩa ngũthara nĩ megũtharĩka. Arĩa ngũhoera Ngai kĩgongona kĩa ma maririkane, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũtheria ngoro na meciria, ona nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩciĩ itũ. Nĩ ihinda rĩa gũtheria nyũmba citũ. Nĩ ũkũng'aũrania mbarathi na acihaici, tondũ nĩ ũrakarĩte nĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩkũmũkũ. Ngai tũrekere. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere Ngai mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. He kĩrĩndĩ gĩkĩ hinya nĩgetha mahote gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Twĩthomere kiugo gĩaku tũkĩmenye na tũgĩtaũkwo, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo njĩra. Tũtithomaga nĩ tondũ tũrĩ athingu kana tũrĩ atheru kana nĩ twagĩrĩire maitho-inĩ maku, tũthomaga tondũ nĩ tũkwendete na wĩ Ngai witũ. Thĩ ĩno nĩ ĩtũtuĩrĩire cira, na ithuĩ tũgatuĩra igũrũ rĩerũ cira. Ũguo kwĩna ngucanio igũrũ rĩa mũhuro wa riũa, kwĩna kũnyũrũrania igũrũ rĩa mũhuro wa riũa. Ũguo nĩguo Ngai ndakũririkania atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Kwĩna kĩnyũrũri kĩnene mũno ti itherũ gĩa kũnyũrũria rĩtwa rĩaku. No tũrekere Ngai. Tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene riri. Tũrekere tu mwene ũhoti tondũ wĩtagwo Ngai. Tũrekere tu. Andũ aya nĩ monete na nĩ maiguĩte, no tũrekere Ngai. Nĩ tũmũkĩte rĩtwa rĩaku, na thĩ ĩno nĩ ũkũmĩnina. Nĩ ũkũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte. Nĩ ũgũthingithia thĩ ĩno Mwathani kũringana na ũrĩa ũguũrĩtie. Na niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ndũhithaga ndundu. Ona itarĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũrĩ wahitha ndundu. Ndituĩragia kĩrĩra kũrĩ kĩrĩndĩ, nduĩragia kĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku. Ndiũragia andũ maroiga atĩa kana marenda atĩa, njĩkaga ũrĩa ũrenda, tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti-itherũ wĩ Ngai ũrakarĩtio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa kũmokũ rĩtwa rĩaku. Tũrekere Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Mathanwa ma wĩra wa Jehova, atirĩrĩri bũrũri. Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoragwo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ndihũthagia ũndũ ũcio na ndiũiraga na ndiũnyararaga. Harĩ kĩũria kĩmwe njũrĩtio nĩ andũ mũno, na nĩ wega nyambe njigue mawoni maku ona arĩ kĩroko gĩa tene. Tokorwo hihi wĩna matorotoro, ũraire wĩra kana wĩ wĩra, arahũka. Ringaringa meciria maku, ũmere marahũke nĩ ihinda rĩega na ithaka. Bwana asifiwe sana. Ti kĩũria kĩũru, nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno. Kũmũkũ Ngai nĩ atĩa? Gũkũ kũrakarĩtie Ngai witũ ũũ. Ta nyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũmũkũ Ngai nĩ kĩĩ? Nĩ kũrĩ na matũũra marĩa mekwamba gũthingithio, nĩ kũrĩ na mabũrũri marĩa mekwamba kũinainio na mainainĩtio na ithingithia, nĩ kũrĩ mangĩ mekwarahũrĩrwo ngũĩ ya huho na mbura ya mbembe na marurumĩ na heni na ikorwo itegũtigia kĩrĩa kĩrĩ mbere yacio. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwataũkwo twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩkũ. Twaragia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Ngai ũguũragia, Ngai ũheanaga ũtaũku wa maũndũ. Ngai ũhũthagia mũrutĩre wake wa wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo tũhunjagia Ngai ũrĩkũ. Niĩ hunjagia Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Njaragia ũhoro wa Ngai mũtheru. Na ndiugaga niĩ ndĩ mwega, ndirĩ ndera andũ ndĩ mwega mũno, mũnyende, nĩ kũigĩrĩrwo, nĩ kwĩrwo ma. Bwana asifiwe sana. Njaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Na ndikagarũrũka kana njoke na thutha, na ndigacenjia uge wa Ngai wakwa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũreciria kũmoku Ngai nĩ kĩĩ? Thĩ yothe-rĩ, ona niĩ ndĩho nawe wĩho-rĩ, tũtikerute ho ariũ na aarĩ a Ithe witũ. We are all mocking our living God. Nĩ tũramoku Ngai witũ. Ndagweta ũhoro ũcio rĩ, ũũnyitĩte atĩa na ũtaũkĩtwo atĩa? Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, mũkani tũcire twenyure ngoro. Tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera ĩ aingĩ marigwo. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega. Ti ũhoro ũtemanĩtio, njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndahakĩkaga. To rũhuho rwanangĩte kĩmera, icio ingĩ ona mwagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana gakinya mũthia, mĩnoga mĩteyũkai tũrũthiĩ. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawenjera wega. Ũhoro ũtemanĩtio metha-inĩ yanyu. No nyende kũigua ideas ciaku na menye ũrĩa ũreciria kũmock Ngai nĩkĩ. Tondũ kĩũria kĩu nĩ njũrĩtio na ngorio nĩ atĩa ũũ. Na he mũndũ ũranjirithirie wega mũno. Aranjĩra tondũ nĩ watwĩrire huho nĩcio Ngai ahũthagĩra kũrũa mbara nacio. Ngai no ahũthĩre, ũgĩtwĩra Ngai no ahũthĩre nginya riũa kũrũa mbara nacio. Ũgĩtwĩra Ngai no ahũthĩre maĩ kũrũa mbara nacio. No ũgĩtwĩra thitoo ya Ngai nĩ ĩigagwo ngwa na heni na nĩ matharaita ma Ngai. Aranjĩra harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda ũnjĩre. Na ndũkangue ũritũ mũhunjia tondũ ndiũĩ ndĩrenda kũmenya. Ngai akinyĩtie marakara make hau. Aranjũririe ira, Ngai akinyĩtie marakara make hau. Gũtuĩke atĩ nĩ egũtũtungumania nĩ marakara make. Aranjũria githĩ ti niĩ ũmwe wa arĩa manyũrũrĩtie Ngai? Githĩ ti niĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩmũku Ngai? Nĩ tondũ ona ndiĩkaga ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tũraria mũno. Kũnyũrũria Ngai aranjĩrire ndona tarĩ kuo gũkũnina thĩ. Ngai anyũrũrĩtie akanyũrũrio mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩnene. Ngai anyũrũrĩtie akanyũrũrio mathibitarĩ-inĩ marĩa manene. Ngai anyũrũrĩtie akanyũrũrio manyũmba-inĩ ma athamaki. Ngai witũ anyũrũrĩtie akanyũrũrio irabu-inĩ na mĩta-inĩ na maũndũ mothe kũndũ guothe. Andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai. Mitandao-inĩ ĩno andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai. Na nĩyo tũrahunjĩria. Rĩera rĩrĩ rĩa Ngai no mũrĩhũthĩrĩte kũnyũrũria Ngai. Rĩera rĩa Ngai no tũrĩhũthĩrĩte kĩndige kwĩyeheria ho kũnyũrũria Ngai ũrĩa we. Nĩgetha andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro wa kũnyũrũria Ngai, andũ marahũthĩra o mĩtambo. Na nĩ ya mwene hinya, rĩera nĩ rĩa mwene hinya, ti rĩaku. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Tondũ ũhoro wa kũnyũrũria Ngai wĩ handũ hothe. Na nĩ ũhoro ũrakorwo wĩ tempting mũno tondũ nĩũrenda gũthikĩrĩria na kũigua group ĩyo ĩroiga atĩa, ĩyo ĩngĩ ĩroiga atĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũkwaria tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na nĩ ũkũndirikania nĩ Isaia cigana atĩ ũkani tũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ ũkani tũcire njoni tusemesane ĩĩ mehia maitũ nĩ matune ta gakarakũ No ũyũ mwene ũhoti aroiga nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira kana ta guoya wa ng'ondu. Ngai nĩ atũteithie. Ngai arakarĩte nĩ kiugo gĩkĩ mock. Ndona nĩ twacokerio wega nĩ Benedita Ndegwa. To mock nĩ gũthaka na kũnyũrũria kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo. Tishiko Blessed aroiga kũnyũrũria Ngai, idol worship. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njeri Mwangi aroiga nĩ kũnyarara Ngai. Hĩ, kiugo gĩkĩ rekei ndĩmwĩre. Ũhoro ũyũ wa kũmũku Ngai ũrĩa Ngai arakarĩte nĩ ithuĩ. Ndĩraikarire thĩ handũ ũguo ndĩrawĩciria. Na ndĩrageria kwaramia meciria makwa. Ndĩrakora ndĩranyua maĩ ta kĩrĩa ta kĩndũ itoĩ nĩkĩ ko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  nĩ kũmaka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 1:18 nĩmo twaheo nĩ Wanjirũ wa Njahe. Rekei tũcire rũcinĩ rũrũ na twaranĩrie nĩgetha mũtaũkwo tondũ ndĩronire andũ aingĩ matiranyita kũmũku Ngai nĩkĩ. Na ũndũ ũyũ ũrakarĩtie Ngai mũno. Na nĩkĩo Wanjitũ wa Njahe nake aroiga atĩrĩrĩ, gwĩka maũndũ ma gũthirĩkia Jehova kana gũtũma thũ cia Jehova cione ũndũ wa gũtũma imũrume. Amen. Anja icio nĩ njega. To mock God nĩ gũthaka na kũnyũrũria kiugo kĩa Ngai. Tisiko Blessed akoiga nĩ kũnyũrũria Ngai. Idol worship. Jerry Mwangi akoiga nĩ kũnyarara Ngai. Ndĩraigua kiugo kũnyarara ngahiũka nda. Handũ hothe. Tondũ ona ũngĩnyarara mũndũ mwenzako, mũrataguo amenye nĩ ũmũnyararĩte, ũmuonaga ũkamaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Gwĩka maũndũ ma gũthirĩkia Jehova kana gũtũma thũ cia Jehova cione ũndũ wa gũtũma imũrume. Ta reke tũrore hanini thĩinĩ wa Isaia 1:18. Maandĩko macio twaheo nĩ ndungata ĩyo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ tũigue Isaia ĩrĩ o haha ũguo ndũgathiĩ kũraihu. Isaia 1:18. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, maandĩko marĩa tũĩ ithuĩ, marĩa tũrũmagĩrĩra, na tũtikwenda kũmenya ũhoro wa macio mangĩ matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmatuĩria, no maya nduĩrĩtie kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we, na roho-inĩ mũtheru, nĩndekwo ndũgame na maya. Ũyũ ũhoro ũrĩa ndaiguire ndwarĩ mabuku-inĩ macio mangĩ matandĩkĩtwo. Ko, ko, Hey, Ngai nĩ atũteithie. Ũhoro ũrĩa niĩ ndaiguire na ũrĩa nũmagĩrĩra na ũrĩa njĩtĩkĩtie wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ thomaga. Niĩ ndiendaga kũmenya kana nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩandĩkĩtwo kana rĩtandĩkĩtwo. Tondũ andũ matuĩkĩte imeni. Kũrĩ maũndũ mahithirwo, kũrĩ maũndũ macio ndirenda kũmamenya na ndũgoke gũthomithia macio. Reke thome ũhoro ũyũ ndakorire ibuku-inĩ rĩrĩ. Maya mandĩkĩtwo rĩ, mandĩkĩtwo tondũ macio mangĩ ndingĩ understandire. No maya nĩ understandaga through the Holy Spirit of God. Maya nĩ nyitaga. Arabu maya ndaragĩria wega ta ndarĩ ho makĩandĩkwo. Haleluya. Nĩkĩo wonaga nditaragĩria macio mangĩ. Macio nĩ manyu, nĩ ma kanitha cianyu. Ithuĩ ta Theophilus Church twĩtĩkĩtie maya tũrona. Na ũguũrio wa Roho Mũtheru na ũũgĩ wa Ngai. Maya Ngai ekĩrire ngoro-inĩ ya mũwandĩki thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo 3 nĩgetha matuĩke kĩguni ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩmo ndĩrenda kũigua. Ndirenda gũthikĩrĩria ng'ano cia iheti na cia athuri akũrũ. Ndĩrenda gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru. Na angĩkorwo matiandĩkirwo rĩ, wamenyeire kũ? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩa tugaga marutĩtwo Bibilia ĩno rĩ, ithuothe nĩ tũmoĩ. Macio nĩ tũĩ nĩ macenjirio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũringithanagia ũgakora Isaia tiguo ĩroiga, nĩ ĩhũthĩtie ũhoro. Na yahũthirio nĩ andũ a ndini. Rĩu hĩndĩ ĩyo no tũhote gũ challenge tuge na nĩma nĩ marutarutire kana makĩongongerera. Tondũ nĩ tuonete na maitho. No mũndũ oka na ũgona kwĩ maũndũ matandĩkĩtwo Bibilia-inĩ ĩno. Mahanaga wamenyeire kũ? Nyakang'a mĩario yene. Nĩ njĩra ya kũmoku Ngai. As long as twaingĩra thĩinĩ wa tũmwo igĩrĩ, nĩ ĩratwĩra ũhoro wa ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire. Niĩ hau nĩ hanjiganaga. Atĩ agĩũka agĩka atĩa? Akĩgĩa igũrũ rĩa atũmwo. Ndakwĩra mambĩrĩirie gũthioma thiomi na matioimire nja ya haha. Matioigire ona kwĩ maũndũ mangĩ matekwandĩkwo nĩ Atimotheo. Matiambĩrĩirie kũratha ũnabii ũrĩa tũraratha. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu ndĩroka na kĩũndũ gĩa kwenda kũmakia andũ. Kĩũndũ. Nĩ mwakĩigua? Harĩ ũhoro ũtarĩ haha ndĩrenda kũmũhe. Waũruta kũ? Haleluya. Twerwo na maya tũtigomanĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Lucy wa Njoroge nake akiuga gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka but ũreka opposite nginya kwaga ihinda rĩa Jehova Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩma ona maya tũtigomanĩtie andũ a Ngai. Tiga gũthiĩ gwetha kĩũndũ na kũu atĩ gĩa kũmakia andũ gĩa kũguoyohia. Atĩ nĩ gĩ content ũretha, rĩu nĩ content irethwo. Ngũikara haha, hau hangĩ tiga gũthomithia ũhoro wao, kaba ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Nĩngera mwathani niĩ ndakinyirie ũmenyo haha, kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kaharĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ nĩ mũĩ cira wa Ngai nĩ tũgacokanĩria na Ngai. Nĩ mũrie mwathani, nĩ ingĩekire wega, no he maũndũ matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa ndoĩ nĩ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Iganwoi nĩ kiugo gĩkĩ, kĩrĩa kĩ nja ya kiugo gĩkĩ. Ndamũcoreire haha ũguo, ngĩmwĩra niĩ ndingĩkĩria haha. Ũguo Bibilia ĩno ĩigana. Na ndahinga, ndingĩkĩria hau, ũguo ĩigana. Nancy oiga mocking God nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai makiuga gũtirĩ Ngai. Amen. Nĩ ndona rĩu nĩ tũranyita uh, maũndũ mothe. Ngai amũrathime. Ndĩrenda rĩrĩ twarie ũhoro wa kũmoku Ngai o tũgĩthiaga na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli igĩrĩ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Ĩno nĩyo season ya kwaria maũndũ macio, tondũ nĩ werekereirio nĩ mweneyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo twacira atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũreke tũcire tondũ kũrĩ andũ matara understand nĩkĩ marorio. Maigua nĩ megũkurumanio rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai rĩ, makamaka. Kũrio kĩ? Maandĩko ma Ngai matheru, ma Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ũrĩa tũnyitanagĩra nawe gũthikĩrĩria kuma kũrĩ kiugo gĩake, maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Isaia 1:18, Rĩu-rĩ, gĩũkei tũcire. Nĩa aya maretwo tũcire? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. O na harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ-rĩ, nĩmagathera o ta ira. O na matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩmakerũha o ta guoya wa ng'ondu. Ta reke twambe twĩcirie ũhoro wa kĩndũ ta thakame mm, kana rangi mũtune ũgũitĩkĩire cati-inĩ ya hwaiti. Thakame ĩyo ĩgũitĩkĩire cati-inĩ ya hwaiti ndiumaga. Rangi ũcio ũitĩkĩire rangi cati-inĩ ya hwaiti kana nguo-inĩ ya hwaiti ndũngiuma. Ũguo ona mehia mangĩkorwo matunĩhĩrĩire nginya nguo-inĩ ciaku, twacira twĩtĩkĩtie thakame ĩrĩa ĩrathambia ĩrathambia na ĩgatheria na nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 kwambĩrĩria ĩmwe kũrĩkia yothe ndĩkoragwo ĩ nene Bwana Yesu asifiwe sana. Ta rora rĩrĩa ũrahũra nguo igacĩte andũ arĩa atheru matinogaga nĩ gwĩthamba na matinogaga nĩ kũhũra nguo ciao na detergent iranunga wega na ũtheru ndũngĩringĩrĩria mũndũ mũndũ ũtarĩ mũtheru ti mũtheru Ta rora tũkuo twaku tũrĩa ũrindaga na njiki, ũtũrindaga na njiki. Ũgatũrinda na Star Soft na indo iria ingĩ na detergent iria ingĩ mũkĩhũthagĩra. Nĩgetha nguo ĩyo ĩthere na yume gĩko. Ũkamĩtheria na ũkahota, we ũkamĩtheria na ũkahota. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte detergent. Kĩratheria mwĩrĩ ũyũ na nĩkĩo thakame ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrathambia nginya rũrĩmĩ rũrũ rwarĩtie ũru. Nginya maitho maya monete maũndũ ma gũthira marathambio nĩ thakame ya gatũrũme. Mũndũ wothe wanekora gĩkundi-inĩ gĩa kũmũku Ngai, ũrĩrai marakara ma Ngai. Wanekora Ngai akĩmũkĩrwo kwanyu nyũmba, ũrĩra marakara ma Ngai. Tiga kuga nĩ guka wanyu, nĩoigire ndũkanoime kũu. Tiga kuga nĩ cũcũ wanyu, na nĩwe ũtuĩtwo. Tiga kuga nĩ anko yanyu na ndũngĩmũkararia tondũ nĩwe ũkũhete wĩra. Tiga ũrimũ, Ngai nĩ aroka kũng'aũrania. Ngai nĩ Ngai. Mwathani ũyũ ndaracenjia na ndaragarũrũka. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mehia-inĩ maya, ũka tũcire, ũka twaranĩrie, tondũ ũguo nĩguo mwene wĩra arenda. Ũguo nĩguo mwene ũhoti arenda. Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Twĩ mahinda-inĩ kana twĩ season-inĩ ya kuma gũtigana na andũ arĩa maramũku Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na mũigue na mũnyite, na andũ arĩa maranyũrũria Ngai, mume thĩinĩ wao, mũkũninanĩrio hamwe nao. Kĩng'ũki gĩoka mũkĩina kwĩna ng'ũki, kwĩna ng'ũki, ona mũtikũiguo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta rekeni tũcire tũranie atĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Rũgendo rũrũ rwa kũmũku Ngai, we have to break the bread. Rũgendo rũkĩambĩrĩria no nginya tũgĩe na ũhoro wa kũrĩanĩra mũgate na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na twĩre Ngai nĩ twetigithũkania na marĩa twanaria na marĩa twanaigua na marĩa twanona, tondũ mũng'aũrania nĩ mũrakaru, mũng'aũrania nĩ mũrakaru. Ndiũĩ nĩkĩ kanitha ciĩkĩte andũ. Ndiũĩ. Na andũ othe tũrario tũkiugaga nĩ niĩ mũnabii wa mũico. Nĩ niĩ matigari ma wĩra wa Jehova. Nginya ona niĩ ndĩroiga nĩ niĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Ona ũcio ũngĩ aroiga nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai. Ithuothe twĩ matigari. Haleluya. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ rĩu rĩ, gĩũkei tũcire. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. O na harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ-rĩ, nĩ magathera o ta ira. O na matuĩke o na matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩ makerũha ta guoya o ta guoya wa ng'ondu. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Na tũracira nawe ta mũndũ na mũrũ wa nyina, na mũndũ ta mũratawe. Rĩu rĩ, ta rekei ndĩmwĩre, nĩ ihinda rĩa kũiga thũmbĩ ciothe thĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũiga taitũ ciothe thĩ. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkĩrwo kanua-inĩ ka Jona yerekerio Nineve. No mũrũ wa ithe witũ Jona agĩciria Ngai ta atoĩ Tarisisi. Mwathani ũyũ aroteithia mũno, arogocwo mũno. No yakinyire. Mũthamaki agĩathana nginya ng'ombe ciakuo itigakamwo na itikaheo mahuti. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu gĩũkei tũcire inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, atirĩrĩri bũrũri, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, marĩtwa ma goro mwĩtĩtwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mũtigaconorithie rĩtwa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikanyũrũrie rĩtwa rĩrĩ. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Ngai arondeithia na agũteithie. Ngai arondũĩrĩra na akũrũĩrĩra na anjiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. No mehia maitũ nĩ matune ta gakarakũ. Gakarakũ rangi wako nĩ mũtune. Ona makorwo mahana ũũ, ũka tũcire. Jehova mwene ũhoti igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hau nĩ nyendaga gũtĩtĩrithia tondũ Jesu nĩ aingĩ. Kwĩ Jesu Justo na Jesu Bali na Bali Jesu. Ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, thakame yake nĩ ĩgũthambia na ĩtherie, nĩgetha ihinda rĩa kũng'aũranio nĩ ũndũ wa ũhoro wa andũ kũmoku Ngai ndigakorwo ndĩho, nawe ndũgakorwo wĩho. He mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ na kĩeha kĩingĩ mũno, anjĩra Bishop hoera tondũ gwitũ nĩkuo Ngai anyororagĩrio. My brother nĩ kwarahũra arahũraga ngomi. Gwitũ nĩkuo rĩtwa rĩa Jesu rĩcambagĩrio. Ndamwa tiga kũmaka. Umai thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Thimũ iria nyitĩte nĩ thimũ nyingĩ. Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, one kĩu nĩ kĩguũ kĩrorete gũthiĩ kũnina itũũra, one ũcio nĩ mũthiro ũrorete gũthiĩ kũnina itũũra, age kwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ mũrangĩri. Angĩkaga kũhuha biringi, ere andũ umai kwĩ mwaki, ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tondũ nĩ Jehova ũroiga tũcire rĩ, nĩ atwĩtĩkĩria. Ngai ũyũ nĩ atwĩtĩkĩria tũcire. Nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria process ĩno atĩa? Tũkwambĩrĩria rũgendo rũrũ atĩa? Tũkwambĩrĩria kũhera atĩa? Tũkwambĩrĩria gũthambia nyũmba citũ atĩa? Na ta reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ mũkinyu. Rĩrĩa mwaki waikũrũkire itũũra rĩa Sodomu, me matiawonire. Nake ũrĩa wonire mwaki ndakinyire. Tondũ merirwo mwaki wĩ thutha wanyu mũtikehũgũre. Makiuga nĩ tũtikwenda kuona mwaki ũcio ũrĩa ũtariĩ nĩ tũthiĩ. No ũrĩa werirĩirie kuona mwaki, mũka wa Loti akĩhũgũra. Ndũkerirĩrie kuona mũthiro. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Arĩa moimagarire makiuga tũtikwenda kũmenya maũndũ maya me thutha. Tũtikwenda kũmenya kĩrĩa kĩrahĩa na kĩrĩa gĩtarahĩa. Tondũ warĩ mũkana na warĩ watho mũhũthũ mũno. Mũtikehũgũre. Ũthiĩ biũ na ndũkehũgũre. He hĩndĩ ĩmwe twaingatithagio kwa mũthuri ũmwe wa itũra tondũ nĩ kwarĩ airĩtu athaka. Wana-inĩ ũcio rĩu mũthuri ũcio atũingataga agatwĩra mũthiĩ na mũtikehũgũre. Twakinya tũkamwĩra no tũkwĩhũgũra. Ta niĩ na twĩ ndũgũ mũno ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkwĩhũgũra no tũkũmona. No marĩthiĩ ndĩri gũtwara iria na no marĩthiĩ thoko. Rĩu iria rĩgĩtwarwo hwainĩ, waumagĩra tene na gakũbia, ũkona baba wao arehe iria, rĩu ũgakĩinũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya makĩrwo mathiĩ na matikehũgũre, makĩrĩkanĩra nĩ twerwo tũthiĩ na tũtikehũgũre ĩ, ithuĩ ona tũtirĩ na bata wa kuona mwaki, tũtirĩ na bata wa kuona kĩrĩa kĩrahĩa, twĩ na bata na harĩa tũrathiĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, no mũtumia wa Loti ndiũĩ kana nĩ gwĩciria eciririe indo iria atiga, kana nĩ gwĩciria eciririe one mwaki ũcio marorĩra kana no ahote kũũhoria, na ndakĩrutaga wĩra gwa thima moto. Onake mũka wa Loti no akũrigithie, ndararuta wĩra gwa thima moto, ndarĩ na ngari ya mwaki, na nĩerirwo ndakehũgũra, nĩaraigua nĩ mwaki wĩkuo. Kehũgũra. Ndiũĩ kana endaga kũmenya angĩũhoria nakĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũcoke Isaia ĩno 1:10. 1:10 nĩ tondũ nĩ ndagweta ũhoro wa Sodomu hanini. Thĩinĩ wa Isaia o ĩno tũrĩ, twathoma Isaia 1:18, tacoka na thutha hanini hau raini ya 10. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ, inyuĩ andũ a Gomora. Ta reke ngũrute hanini ũhoro wa Gomora. Sodom and Gomorrah. Waganu wa itũũra rĩrĩ warĩ igũrũ mũno. Na waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme warĩ igũrũ mũno. Na Sodom na Gomora nĩ waganu wa mĩthemba yothe. Wĩ gay no wĩ kĩhiko-inĩ. Nginya ona mũkaguo nĩ ũmũtuĩte gay, no no ũmũtuĩte mũkaguo. Bwana asifiwe sana. No magĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ya Ngai ona maganĩte ũguo Gomora na Sodomu. Bwana asifiwe sana. Na twauma haha ũririkane nĩ tũcokagio thĩinĩ wa Ezekieli 16. Ũkorio kaĩ nyũkwa rĩ ũ, thoguo arĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ, inyuĩ andũ a Gomora. Jehova ndabataragio nĩ magongona, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona ũkĩruta Ngai aroraga motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ta thoma raini ya 21 ũigue, ya 11 ũigue. Oh, he handũ hangĩ ndeciria ũhoro wa verse 21 nĩkĩo ndĩrahĩtithania. Magongona macio mũndutagĩra maingĩ-rĩ, nĩ makĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Nĩ njiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, o na ngaiganwo nĩ maguta ma nyũngũ cia gĩcegũ. Ndikenagĩra thakame ya ndegwa, kana ya tũtũrũme, o na kana ya thenge. Thenge ĩno-rĩ, thenge ĩno ĩrutaga magongona metagwo magongona ma Eliezeri, nĩ tondũ wa mawaganu ma arũme na andũ a nja. Nĩkĩo wonaga thenge ĩ mĩtugo mĩũru ũguo, noyo yarutagwo magongona macio ma waganu ũcio ĩkoragwo namo. Ngai witũ nĩ atũteithie. No ĩkĩrutwo-rĩ, cietagwo thenge cia Eliezeri. Ngai witũ nĩ atũteithie, nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio, tondũ mawaganu maya nĩ magĩkĩrĩte njano. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũtaũkwo tũramũku Ngai nakĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke ngũthomere raini ya 12 twambe tũcoke harĩa raini-inĩ itũ. Nũ ũmwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩonania mbere yakwa, mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa? Nũ mwathĩrĩirie roho ũyũ wa kũmoku Ngai? Na mũramũkĩra Ngai nja-inĩ ciake? Nũ mwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩonania mbere yakwa? Arĩithi na arĩithio, ateithũrwo na ateithũrani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, umai mwĩthare. Nĩ mwathĩrĩirio roho wa gwĩka ũru, nĩ mwathĩrĩirio roho wa waganu. Tũrathiĩ kwĩonanĩria nyũmba-inĩ cia Ngai, tũrathiĩ gwĩtĩĩra nja-inĩ cia Ngai, no ũkani tũcire tũmenye ũhoro ũyũ tũkũgeria kũ na tũkũũroria nakũ na tũgwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ta reke ngũthomere Isaia 3:16. Ta reke ngũthomere Isaia 3:16. Tondũ rĩu andũ othe nĩ ngingo magucĩtie. Ndĩrerirwo nĩ thiaga na ihenya mũno ngĩthoma reference. Ikoragwo mũtwe, Ngai nĩ andeithĩtie. Na Ngai ndakanate memory ĩno, ndakanareke memory ĩno yũre. Onakorwo nĩ njĩraga andũ mandĩke, matikariganĩrwo. Kĩ ũhoro ũyũ wandĩkwo ngoro-inĩ yakwa. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Isaia 3:16. O na ningĩ atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, Atĩrĩrĩ, tondũ wa ũrĩa airĩtu a Sayuni marĩ a mwĩĩkĩrĩro, na mathiaga magucĩtie ngingo, na makagĩa na uuhi wa maitho, na magathiĩ magĩkinyaga na raarĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na magacingiragia njingiri cia magũrũ mao-rĩ, Mwathani nĩagatũma airĩtu acio a Sayuni magĩe na kĩronda ruototia. Magĩe na kĩronda ruototia-inĩ rwao. Jehova amaguũrie iraĩro ciao. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ningĩ atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, tondũ wa ũrĩa airĩtu a Sayuni marĩ a mwĩĩkĩrĩro, na mathiaga magucĩtie ngingo, na makagĩa na uhi wa maitho, na magathiĩ magĩkinyaga na rarĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩcingiragia njingiri cia magũrũ mao-rĩ, haleluya. Mwathani nĩ agatũma airĩtu acio a Sayuni magĩe na kĩronda ruototia-inĩ rwao. Ningĩ Jehova amaguũrie iraĩro rĩao. Ngai witũ twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Taingĩra thĩinĩ wa Isaia 8 thĩinĩ wa kamũraini ga 9. Taingĩra thĩinĩ, ndigũteng'era, wa Isaia 8 tũingĩre kamũraini ga 9. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta ronjai o kũronja, no nĩ mũkamemendwo, o na inyuĩ andũ a mabũrũri ma kũraya inyuothe-rĩ, ta tegai gũtũ. Wĩnyuei mĩthiori, na no mũkamemendwo, wĩhotorei, na no mũkamemendwo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩ rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti. Na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto eohe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ enyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Taingĩra thĩinĩ wa Isaia 10:33. Isaia 10:33. Na ngwĩciria nĩ tũrathiĩ wega na nĩ mũranyita na nĩ mũrandĩkĩrwo. Isaia 10:33. Atĩrĩrĩ, Mwathani o we Jehova mũnene wa ita akaamacuura honge na ũndũ wĩ itua-nda. Bwana asifiwe sana. Nacio njamba ciake iria irĩ ciũga ndaya itemengwo igũithio, o nao arĩa metũũgĩrĩtie manyihio. Amen. Ngũcokerere hau na mũmake maandĩko macio mothe ndagweta, ndathoma ibuku rĩa Isaia tu. Ũmandĩke hau ũguo uge twathoma Isaia cigana ũna, cigana ũna, cigana ũna, ũmagwete hau mũthoni ũmandĩke wega maandĩko macio ma Isaia. Reference ya Isaia. Twathoma Isaia ya mbere, ibuku rĩa mbere tũthomire Isaia cigana? Ĩmwe 18. To kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Na ndũkorie ũhoro ũyũ umaga kũ, nĩ ngũinĩire rwĩmbo, nĩ tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Mũtikorie ũrĩa andũ manjũragia maandĩko macio ũrutaga kũ. Githĩ ndũrona ndĩrathoma o haha, ndirakwĩrĩra kĩrĩkanĩro atĩ maũndũ matarĩ mandĩke haha. Na we ndũkage kwandĩka ndũkegerekanie na niĩ. Ndũkagerie kwĩgerekania na niĩ. Andĩka we, nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie wandĩke nĩ ũndũ wa reference. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũgũcokerera Isaia 10:33. Ithuĩ ndũraigua ũhoro wa kũmemendwo? Ta gĩthikĩrĩrie ũhoro ũngĩ warĩtio nĩ Isaia. Isaia 10:33. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, Mwathani o we Jehova mũnene wa ita, akaamacuura honge na ũndũ wĩ itua-nda, nacio njamba ciake iria irĩ ciũga ndaya itemengwo igũithio. O nao arĩa metũũgĩrĩtie manyihio. Tũingĩre mũgendi wa 34. Ningĩ kĩrĩti-inĩ kũrĩa gũtumanu gũgaatemengwo na kĩgera, o nakuo Lebanoni kũgũithanio nĩ ũrĩa wĩ hinya mũno. Ti kũgũithio, kũgũithanio. Bwana asifiwe sana. Kũgũithanio nĩ ũrĩa wĩ hinya mũno nĩ gũthinĩkanio. Ndakwĩra ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ tondũ wa andũ kũmũku Ngai. Ngai nĩ mũrakaru na maũndũ macio arakwĩra kana aratwĩra nĩ mwegwĩka. Atĩ ningĩ kĩrĩti-inĩ kũrĩa gũtumanu gũgatemengwo na kĩgera, o nakuo Lebanoni kũgũithanio nĩ ũrĩa wĩ hinya mũno, matũũra marĩa matũũgĩru, matũũra marĩa matũũgĩru magũithanio, masteti marĩa matũũgĩru mũno marĩa marĩ thĩinĩ wa Amerika, marĩa marĩ thĩinĩ wa UK, mabũrũri marĩa matũũgĩru nĩ kũgũithanio mekũgũithanio. Nĩ kũng'aũranio mekũng'aũranio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kũmoku Ngai. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua. Mwĩna maitho ma kuona na mũtirona. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ta reke ngũthomere ibuku rĩa mũico rĩa Isaia na ndũkamaid. Na ti rĩa mũico tondũ no tũrĩgĩthoma rĩngĩ. Thĩinĩ wa Isaia 14 verse 24. Isaia 14 verse 24. Isaia 14 verse 24. Maandĩko matheru ma Ngai witũ Ngai ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ, na ũnyite reference icio ciothe ndũkananjũrie tũrathomire ha. Ndakwĩrire rĩu ũnyitage maũndũ narua narua na ũkandĩka narua narua. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩ ibuku no ndĩrĩthome nginya mũico o handũ harĩa ndĩrenda, handũ harĩa ndĩrenda, handũ harĩa ndĩrenda, handũ harĩa ndĩrenda. Ũguo ndũkorie thitha handũ nyandĩkĩte ndũkamake. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue. Isaia 14:24. Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akoiga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie ũguo noguo gũgakinya. O naguo ũndũ ũrĩa nduĩte gwĩka-rĩ, noguo ũgaikara ũrũmĩte. Ugai ameni. Ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ no tũthaithanĩre. Na ũririkane kwĩ hĩndĩ mũthiro wakorire mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Daudi akiumĩrĩrio nĩ Ngai kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebusi. Na rĩrĩa Daudi arutire igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, tondũ nĩ arĩrĩhĩire thogora, kiugo kĩa Ngai ũyũ twendete kiugaga atĩrĩrĩ, igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi gwĩtĩkĩrĩka, mũraika wa Ngai ona acomorete rũhiũ njora akĩrwo stop, enough. Igongona rĩa mũndũ ũyũ nĩ rĩetĩkĩrĩka. Gũthaithana kwa mũndũ ũyũ na kũnyiha kwa mũndũ ũyũ nĩ kwaiguĩkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩu haha nĩ gũthaithana. Tondũ ũrĩa Jehova Ngai acirĩire gwĩka, no egwĩka. Reke ngũthomere raini ya 25. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũkai tũthaithe Ngai. Twĩre Ngai atũrekere nĩ ithuĩ tũmũkĩte Ngai. Nĩ ithuĩ tũnyararĩte Ngai. Nĩ ithuĩ tũnyũrũrĩtie Ngai ũyũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũĩ ũrĩa ũcirĩire gwĩka ndũtĩraga gwĩka, we Ngai wa igũrũ. Nĩ tũĩ ũrĩa ũcirĩire gwĩka ndũtigithagĩria. Ta thikĩrĩria, ta reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 24 thĩinĩ wa Isaia 14 24. Na ngwĩciria nĩ mũrandĩka. Lucy no nginya mũkorwo mwĩ chap chap na Mũthoni. Mũtigatere andũ mahinda ma kwaga kwandĩka. Na ciandĩkwo wega. Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akoiga atĩrĩ, Ti-itherũ, o ta ũrĩa ndĩcirĩtie, ũguo noguo gũgakinya, o naguo ũndũ ũrĩa nduĩte gwĩka-rĩ, noguo ũgaikara ũrũmĩte. 25 wa atĩ Mũashuri ũcio wĩ bũrũri wakwa nĩngamũhehenjithia na ndĩmũrangĩrĩrie na magũrũ makwa kũu irĩma-inĩ ciakwa. Nĩ Jehova ũraria rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtĩ wake wa ngingo ũkaamoima mwĩrĩ na mũrigo wake ũmoime cianda-inĩ ciao. Cianda-inĩ ciao. Mwathani arogocwo. Reke tũthome 26 na 27. Ũguo nĩguo nduĩte gwĩka thĩ yothe, nakuo guoko kũrĩa gũtambũrũkĩirio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo kũu. Guoko kũrĩkũ? Kwa Jehova mũnene wa ita. Thikĩrĩriai nĩ ya 27 tũkinyie hau. Amu-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe ũtuĩte ũndũ ũcio wĩkwo. Na rĩrĩ, ũrĩa ũngĩkĩhota kũũthahia nũũ? Guoko gwake nĩ gũtambũrũkĩtio-ĩ, Ũrĩa ũngĩkĩhota gũgũthuna rĩ, nũ? Nũ ũngĩhota gũthuna guoko gũkũ kwa Jehova Ngai? Tigai gwĩtigĩrio gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Arahũkai. Ũrĩa ũngĩkĩhota gũthuna guoko gũkũ kwa Jehova rĩ, nũ ũngĩhota gũgũthuna? Bwana Yesu asifiwe sana. Ta njĩrai, nũ ũngĩhota gũkũnja guoko gũkũ kwa Jehova amwĩre ihĩ thuna guoko gũkũ, cokia guoko na thutha Jehova? Nũ ũngĩhota gũgũthuna? Ngai njiguĩrĩra tha, ndingĩhota gũthuna guoko gwaku. No ũngĩringwo nĩ tha nĩ ũkuga enough, reke mũthiro ũcio ũkinye hau. Nacio thũ cia Jehova ikũmũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kũhata nyũmba citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. We no ũhote gũthuna guoko kwa Jehova. No ũhote gũthuna guoko kwa Jehova, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Niĩ ndingĩhota. Jehova ũyũ mũnene wa ita atĩ nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akoiga ti itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie ũguo noguo gũgakinya, noguo gũgũkinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai tume itindo-inĩ cia andũ arĩa matindaga makĩmoku Ngai, tume maũndũ-inĩ ma mathekania kũrĩ andũ arĩa maringanaga itherũ na wĩra wa Ngai, kũrĩ andũ arĩa mathekanagia na wĩra ũyũ. Ndĩramwĩrire Samson agĩthĩĩra Afilisti ngano nĩ akũrĩtwo maitho ndonaga. We wĩna maitho nĩ ũrona, tiga gũthĩĩra Mũfilisti ngano atĩ nĩgetha atheke. Ti ekaga maũndũ ma mathekania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko macio nĩ mandĩkwo ũguo ndamathoma marũmanĩrĩire. Lucy ũtwandĩkĩre maandĩko macio ũmaikie haha. Twathoma Isaia, ndũgatinde ũkĩandĩka ũrĩa kĩrĩa, Isaia 1:18, ũguo moimane thutha Isaia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthuna guoko kwa Ngai. Niĩ ndingĩhota gũthuna guoko kwa Ngai. Ndingĩhota gũthuna guoko kwa Jehova. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndingĩhota. Ndingĩhota. Ngai nĩ egũthinĩkania ona arĩa marĩ ũhoti. Arĩa maramũku Ngai, umai mwĩthare. Umai mwĩthare. Inyuĩ mũramũku Jehova, umai mwĩthare. Na inyuĩ mũranjigua, arahũkai tũhate nyũmba citũ, tũcihate ciothe. Ĩĩ tũciende tũmandĩke ũguo mũthoni one Isaia 10:33 Isaia 14 ũguo one ũguo nĩguo ndĩrenda. Good. Ngai amũrathime. Ngai witũ amwĩke wega. Reke ngũcokerere raini ya 27 thĩinĩ wa Isaia 14. Ta thikĩrĩria wega na ũnjigue. Amu rĩ, Jehova mũnene wa ita Nĩwe ũtuĩte ũndũ ũcio wĩkwo, na rĩrĩ, ũrĩa ũngĩkĩhota kũũthahia nũ? Guoko gwake nĩ gũtambũrũkĩtio-ĩ, ũrĩa ũngĩkĩhota gũgũthuna-rĩ, nũ? Nũ ũngĩhota gũthuna guoko kwa Jehova? Nũ ũngĩhota gũthuna guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti? Jehova Ngai atambũrũkia guoko gwake nĩ mũthiro nĩ mũthiro, no tũthaithanĩre. Atambũrũkia guoko gwake nĩ kũhonokia nĩ kũhonokia, tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtiuge amen andũ a Ngai. Na niĩ ingĩũrio, korwo nĩ niĩ ndĩrorio, ingĩoiga ũmũthĩ mũhothe. O kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ahothe. Hotha kĩrĩa wĩnakĩo. Ndũkanairie ona ciringi ithano. Hotha kĩrĩa wĩnakĩo. Kei tũhoe. Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthuna guoko gwaku. No mathaithana maitũ, mahoya maitũ, reke magũkinyĩrĩre ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ tũmũkĩte rĩtwa rĩaku, nĩ tũnyũrũrĩte rĩtwa rĩaku na tũkarĩnyũrũria, no tũrekere. Tũrekere Ngai. Tũrekere Mũrungu ũrĩ tha. Watambũrũkia guoko kũninana, gũtirĩ mũthamaki kana mũndũ ũrĩa mũũgĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩhota gũgũthuna. No nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai mwene ũhoti. Igua tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku na tũgeka maũndũ mategũkũgocithia. Nĩ tũkũnyũrũrĩtie, nĩ tũkũnyũrũrĩtie, nĩ tũkũnyararĩte. Nĩ tũmũkĩte rĩtwa rĩaku na tũgakũmũku we Ngai. Tũrekere tu, tũrekere tu mũrĩithi ũrĩ tha. Nyũmba ici nĩ tũgũcithambia. Kũndũ guothe waingĩra mitandao-inĩ no kũnyũrũranio kũranyũrũranio makanitha. No andũ aku maranyũrũrania. Tũiguĩrĩre tha. No Jesu kĩgongona kĩa ma ũrorotwo. Nowe ũracambĩrĩrio. Nĩ ithuĩ tũratũma ũcambio nĩ andũ. Ngai tũrekere. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere Ngai mwene ũhoti. Tũrekere. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku. Tũhe direction ya ũndũ ũyũ na wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai nĩ ngwaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekete na icunjĩ ciao cia ikũmi, kũrĩ arĩa othe mehokekete na sadaka ciao, na kũrĩ arĩa othe mekwĩhokeka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, igongona rĩrĩa rĩngĩrutwo nĩ andũ aku, nĩ igongona rĩa ruo, tũrekere, rĩamũkĩre mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. He andũ aya wendo ũrĩa ũmahete wa kũrũgama na wĩra waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndikwenda kũmwĩra maũndũ maingĩ. No hatai nyũmba cianyu. Na maandĩko macio mothe ndakuti ma Isaia, ũmamenyerere, na ũmathome, makorwo me mũtwe. Na maga gũkorwo me mũtwe, mandĩke handũ, ũkeririkanagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mamwe ma marĩa tũkũrũgama namo. Nĩ mamwe ma marĩa tũkũrũgama namo. Na Ngai ndaconoraga kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩake. Niĩ marĩa matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ ndirĩ na thĩna namo. Na nĩ kũrĩ kũndũ tũthomaga tũkaigua na kũrĩ maũndũ matarĩ kuo sana sana thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma athamaki matandĩkĩtwo. Magire kwandĩkwo niĩ ndiũĩ. Kehũthĩre maya mandĩkĩtwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Rekei tũhate nyũmba citũ, rekei tũtige kũmoku Ngai, rekei tũtige kũmoku Ngai, rekei tũtige kũmoku Ngai. Ngai witũ ndanyũrũragio, arĩ na rĩithe witũ. Na kũrĩa tũnyũrũrĩtie Ngai, Ngai ũtũrekere. Kũrĩa tũkũnyũrũrĩtie Mwathani ũtũiguĩrĩre tha. Kũrĩa tũkũnyũrũrĩtie Ngai ũtũrekere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũrutĩte indo cianyu na mũrutaga indo cianyu, Ngai aromũrathima. Mũtikanoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. God bless you. Ũmũthĩ nĩ tũronana nĩ tondũ wa Jambo Radio na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũkarutaga wĩra ihinda rĩrĩa rĩoneka tona ta ira ndĩrarĩ nyingĩre. No kũingĩra mahoya-inĩ ndĩreroca. Thiĩ na mbere na gũthaithana. Na nĩ mahoya mena ruo arĩ na rĩithe witũ. Nĩ mahoya ũrarĩa ona ũtehingĩte ũkahũta ũkaigua ta uma fasting. Ũkaigua ĩkanyuma fasting. Hũtirĩ ũũ. Ta ira ndĩrarĩire mũcere mũingĩ mũno. No ndakwĩra thutha ithaa rĩmwe ndainainagwo nĩ kũhũta. Ũkaigua ũhũtire ona ta ũterĩgĩte kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa makĩndugagĩra nĩ mandugagĩra wega. Machefu makwa Ngai akĩmarathime. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.